Mendekithia meerũ marĩ matanyĩtwo kwarĩrĩrio nĩ mbunge ya bũrũri mamũtaratara mwerũ wa kũrĩha marĩhi ma thukuru cia ngathĩ ya igũrũ, arutwo a thukuru cia university, college ona kothi cia moko marĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari mathomo mao na mbeca cia mabũthĩro gĩcunjĩ kĩa 100%. Ĩndĩ ĩno ĩrĩkoragwo ngombo ĩbeanĩtwo nĩ thirikari mandĩkanĩire akarĩha arĩkia thukuru na ona wĩra, ta ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩtarĩirie kamĩtĩ ya bunge ya gĩthomo. The reality on the ground is that the teachers have taken 10 years, they are not even employed. And that is the reality. Have you factored in that risk? Because it's a risk, and it's not, there are many who have not been employed years. And you are looking at, when you have employment, you think that all these people that moved out are going to now start paying. There's no jobs. First year of graduation, within the first year, 7% of the graduates do get employment, and that is even using the data that we have in our records. By the 5th year, we get an average of 60 to 70%. With the enhanced employment requirements, we expect that rate should go up to about 80%. All students will be funded equally, and this will be pegged on the cost of the program through loans. Ministry ya gĩthomo yugĩte itanyĩte gũcenjia mũtaratara ũrĩa ũrabũthĩkaga bau kabere wa marĩhi ma thukuru cia ngathĩ ya igũrũ kũringana na ũboti wa mũbuko wa mũciari, thutha wa kuona arutwo aingĩ nĩ maratigaga thukuru aciari ao maremwo nĩ kũrĩha kana mũndũ akoya kothi atarenda nĩ gũtindĩko nĩ ũritũ wa mũtũrĩre. We are trying to put our best foot forward and see how best we can keep our young people in the institutions. Ministry ya gĩthomo iratanya kũngania ciringi bilioni 100 iria ikũrũgamĩrĩra mũtaratara ũyũ mwerũ, mbeca iria ikuma bonge-inĩ itiganĩte ta kĩgĩna kĩa thirikari, ngombo iria bũrũri wonaga kuma mabũrũri manja, ona university iria ikoragwo na mĩtaratara ya kũngania mbeca. The government is not capable. Do you want to tell us that there is maybe a way this government will provide sufficient funding for every learner in tertiary institutions? Our concern is on the sustainability in terms of funding. So what other plans are there to guarantee sustainability? The plan is to mobilize resources from a variety of sources, including treasury bills, bonds, concessional loans, government grants, savings schemes, unit trusts, commercial partners, loan repayments, and any other lawful source for purposes of the Act. What we have done is to ring-fence the current sources of income. That is, we have 56 billion that was apportioned to help, 30 billion to universities fund as scholarships, and an additional 9.6 billion to the TVET scholarship. If you add these amounts, you come to about 94 billion. Then we approximated, after discussions, that we can be able to get an additional amount to round it off to about 100 billion. Ndereti ya mogarũrũku maya ĩgĩtanya gũtemanio bunge-inĩ ya bũrũri yarĩrĩrio ĩbetũkio kana ĩgũithio. Ministry ya gĩthomo yugĩte ĩrĩgĩrĩire mũtaratara ũyũ mwerũ ũkwanjia kũrutithio wĩra mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ ũyũ. Thank you very much, PSS. Ona ministry ya gĩthomo ĩgĩtanyaga gũcenjia mũtaratara wa marĩhi ma ngombo ya ngathĩ ya igũrũ. Rĩu ciũria no ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria kuria mbeca iriumaga nĩguo kũrĩha ngombo ici. O rĩrĩ watho ũyũ ũtanyĩtwo ũgũkorwo ũgĩtemanio thĩinĩ wa bunge ya bũrũri nĩguo ũkorwo ũkĩarĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.